Makiaria na andiki ya mohoro nyumbaini ya mishemanio ya ufungamano, ikundi cia atongoria a ndini nĩitũgĩrĩtie ikinya rĩa President William Ruto gwĩtĩkĩra kuunanĩra njũng'wa na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, itanya arĩ kũrehe thayũ bũrũri-inĩ thutha wa kĩmera kĩraya kĩa wagagu na ithagathago cia mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari. Tũkoretwo tũkĩmera macemanie maarie, na rĩu nĩguo mekĩte, kwoguo nĩmatuĩkĩte gĩtĩo ta bũrũri, na tũkamahoya maikare metha-inĩ ĩyo matigecirie kuma. Oho, nĩmorĩtie arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra a Kenya mĩario-inĩ ya ũiguano matigetĩkĩre gũtongorio nĩ ngũrani ciao kĩũmbe, ĩndĩ maige mabata ma a Kenya mũhari-inĩ wa mbere nĩguo bũrũri ũgĩe na thayũ. Realization that prosperity, peace and joy in our nation is dependent on unity. Nĩmorĩtie thirikari na mwahũ wa Azimio mongerere andũ arĩa mamũrĩte mĩario-inĩ ya ũiguano. Ataramu a watho arĩa mamũrĩtwo mĩario-inĩ ya ũiguano mwena wa Kenya Kwanza nĩ hamwe na Dr. Muthomi Nthankolu, Dr. Linda Musumba, Nick Biketi, Dr. Duncan Ojwang. Na arĩa mamũrĩtwo nĩ mwaho wa Azimio One Kenya Coalition matongoretio nĩ Jeremiah Kioni, Dr. Adams Olom, Honorable Zain Abubakar, Miss Isabel Githeji. Morĩtie atongoria matige kwaria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ, mambe mahe kamĩtĩ ĩno ya mĩario ya ũiguano kanya ga gwetha kĩhonia kĩa marĩa magũmĩire bũrũri. Rĩu mĩario ĩrathiĩ na mbere, nĩtũkũhoya arĩa atongoria aitũ mathiĩ mathiko-inĩ na makanitha-inĩ kũrĩa maragia mũno matikarie ũhoro ũcio rĩngĩ ta kũũthũkia. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Jambi Wanjaũ.